Alo. Hello. Ohana atia ni urakarukirwo kana? Agakira ki. Ukamuria aya ka utari thimu-ini akwira ndi ho. Na ka utararia. Ngugaga acio tumagira mbia thie mwarie nao thaa ici. Nie nyambe ndihorerere oro uguo. Ruo ruria rwi ngoro ino yakwa ndirona ta rungithira na ihenya. We nayo kuwa maundu ithe tutirarie ndeto icio na turakiri na cirathira ukuanagia maundu mwethi moine riu mwethi moine ukaigua ithe wa John ati ukuania maundu au neke mundu akuite riu hau nguite ki na kai uragi sauti rukiarie kahora go sauti ndoi we no go sauti we uro sauti ro macio ndutinda gukihura thimu aca koria ciathire cia ikurukire ndi ukareka kwihorere naturally macio ni ugetwara ugathikiriria ukona mudi uria ihana ukamenya kana we ni thingo ngeinitiate indi ona ni we rugagira cai yes no kenyuira utegutinda ukiuria mundu kiuria na hindi ona ni uceragirwo wi muhe rutha rwa gucererwo ni caitani akwa kuheta rutha hindi no ucererwo nigetha uhote gukuruke thina uria wi kuria mbere nake caitani arenda unyitithanie ucio na unyitithanie no cio ngi riu akwiraga atiriri ndungikinya nyumba tene uguo wakinya tene na mutirakiaraniria wagithii gwika atia ni ukumbuthurwo muno mathaa macio gukinya ri ageterera thiku ya mbere thiku ya keri thiku ya gatatu ukamba riu kuria riu ti horo wa message aca riu ni gucererwo caitani ni kuhakithia andu mugate bluebird we agirire ati we urenda kurira nguirie kuria wamba umatha thayu waku wa ngoro majeti macio we na guria gikwira ihiko iria itakoragwo ci stable ni muranagia nginya cumbi tu yes ukira irio kaigua kamwira wangoirita nagereria gacumbi irio cindaigua ta itari na cumbi kaigua kuria atiri kari ko kora ri iraruria cumbi thiku ici tondu uria njikirite no guo njikiraga